Karai na muigwe ngoro cianyu cihoreire thiini wa gukorwo kwa Ngai. No ni muthuri uyu ni andakaritie muno. Ni undakaritie muno. Horerai ngoro cianyu irogie na thayu. Mutikae gukorwo na ngoro cia kugucagia riu mwe haria hagiriru. Ni ndoka tondu wa riri pastor. Muthuri uyu wakwa ri. Na uge ni turatangana nake hakiri muno. Tondu okona irio cia ciana araria ciothe. Ndikarage ndi muhutu. Riu ciana ire tindaga ire hutu na ni undu ucio nduragenio na hanini. Arafu nginya ona gwithamba atagithambaga. Thambaga ni aregire mai. Kinatu akiruta uguo kuria nyumba ri. Utiraika ni undu ucio ngahinyirika muno tondu nginya ona kungorota ndionaga toro araraga ngorotete. Kungorota we ndukomaga. Ni ndire mukenu tondu mungorote ucio arangorota ti mwega. We pastor ni athuri igana uigua we ni athuri igana mangorotaga. We oye igana tiganie. Ni ndire mukenu ni ndi murakaru muno. Ni mundu tutirahotana nake na tuiguane. He undu ungi nyina wa Macharia. He undu ungi muragianira. Hatiri undu ungi turagianira ni maundu macio ni mangiite muno. Mundu uyu gukira irio cia mwana nginya ona mikoro ya ngima ndarekaga nguku iheo ri. Ukuona riu pastor maundu macio ta marathie wega. Ndire mukenu. Ya Macharia ndaigua ndukinyukitie wega. We nawe wina undu ungirakugia. Ni pastor ndimura. Ngirata. Urakaritio niki? Ngirata na ngwiraga ngiaria ugakira. Ngiratara. Ngaratara ringi. Mutumia we haha. Raisi aragia ndeto ciena itura. Bara haha niyo arataga nginya toro iheana ndeto ciena. Uyu urona haha. Pere. Otuko. No gena ne safura iracaba mabuku na ku thiini. Mutumia uyu oigua ngirotana niguo ukoragwo komete ukingorota. Oiguagira ku. Wiraga athuri makiario gakira. No ndu ucio ti pastor. No ucio niguo ndakaritie muno. Mutumia uyu agiukira tene. Andiga toro ati athi guthondeka cai. Ande magana nyimbo. Gutire rwimbo aringithagia rutari rwa kundema. Tarure kuku. Tau njiguaga okira rucini ukaigua ngoma nierotwo tire ngamenya ngoma neno ererwo. Pastor aude hagiriire. Aca wewe iguragiria tu. No riu ri ma ni maundu ndona tungiarĩrĩria. In fact hau hatiri cira maundu macio mothe ni maundu marĩkũ. Riu ona undu ria ndona muritu ukikuragia kiko giki ni hau hagukorwo ni aragia mucene muno. Hatiri cira na ndethambaga. Hau hakwaria mucene muno. Hau hakurota nginya utuku akeria mucene. Yes, I have a point. Very good. Na riu ndu woguo ri niguo njikire wiira ati ni aradio tukuri. Reke umuthi arareku. Niguo arareku. Guku niguo njikire wiira ati kwao wenda kurara guku kwa pastor. Niguo menyekana ni aradio tuku akiriaria ki. Awe pastor na we ndiono gituteithia we. Arareku. Ngorara kwa pastor muthi. Reke arare guku niguo njikire wiira ati aradio kwao. Mutumia wao. Ni ndirarara kwa pastor muthi ni mundu ndekurara akingorotera na ndarethamba. Guku ndangirara pastor. Wakwa ndirathie nake. Nekurara tondu ndirikatana ni ukinya njikire wiira ati ni aradio tuku. How pastor sha. We ukira tuthie we. O pastor na ndirona. Na boru rwa ngoma ri. Ona tigutemu.